Nĩ ngatho mũno makĩria gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mwambĩrĩrio ũyũ wa ũmũthĩ, tarĩki nĩ 26 mweri-inĩ wa Mwania Thenge mwaka wa 2020. Kũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tũkũhunguria matũra-inĩ maitũ, tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrora atĩ gwatinda mĩhang'o nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi thĩinĩ wa ũrugũria wa riboti ya BBI. Reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrugũria riboti ya BBI na kũria Kenya mamenyite mbaru na arĩa marĩ na mendekithia maheane. I speak for millions of hustlers, so just give me a minute. Thank you. Thank you very much. Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kugĩrĩrio akĩheana mũrũgamo wake ũrugũria-inĩ wa riboti ya BBI. How fair will be a league where the referee is appointed by teams? And not all the teams, some teams. Tongoria amwe kwendekithia maũndũ mamwe ma BBI macenjio mbere ya riboti ĩno ĩhĩtũkĩtio. Ngakũnyita ũgeni, macio nĩ matemo marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambo kana thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, na twĩna kĩũria hwaĩ-inĩ ũyũ. Tũtanamba gũgũtambũrũkĩria marĩa tũkũharĩrĩirie, tũrakũria woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ riboti ya BBI. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ riboti ya BBI ĩrĩa ĩrugũririo mũthenya wa ũmũthĩ? Twĩkĩrie mawoni maku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter ni @KamemeTV Kenya, thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182, thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0 kana WhatsApp nĩ 0 735 788 766. Nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra mawoni maku megemaini na kũrugũrio kwa riboti ya BBI. Twandĩkĩre kũrĩa ũrerorera ceceni ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Mũthoni wa Gaki ũrĩa ũratũtaũrĩra na njĩra ya ciĩko. Thutha wa riboti ya BBI kũrugũrio, atongoria na mũingĩ nĩ maheanire woni wao wĩgiĩ riboti ĩno, kũrĩa mamĩnyitĩte mbaru nao angĩ makiuga kũrĩ na maũndũ marabatara kũrorwo kerĩ ĩtanamba kũhĩtũka. Reke rĩu tũigue woni wa andũ kuma kũndũ na kũndũ. We expect that this article or this statement where the word progressive has been used is going to be removed so that we get our fair share of the 5% in all employing entities, in all employing employment opportunities at the national level and even at the county level. We need a committee that we people with disability will sit and deliberate on their issues. Tũtingiuga nĩ tũkuongerera itĩ rĩrĩa bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũnene wa mbeca, tuongerere executive kũgĩe na maminista macio marerwo bunge ĩrarĩ na bunge 349 matuĩke nĩ makinya 360, senate ĩrarĩ na andũ 47 ĩtuĩke nĩ magũkinya 94. Mũrigo ũcio nĩ ũkũritũhĩra akenya mũno. Koguo niĩ hakwa mwene nguga marĩa magĩrĩirwo gwĩkĩrwo referendum matwarwo referendum, marĩa matakũbatara mekĩrwo bunge. Inĩ uge ũramĩrega nĩkĩ, ũrĩa ũramĩenda auge aramĩenda nĩkĩ, twethe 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 harĩa tũkũnyitanĩra andũ acio erĩ, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ we nĩ ũramĩrega we wĩ mũru, we ũramwenda we wĩ mwega. Koguo rĩ, president na prime minister na deputy president maikare thĩ maiguithanie nĩgetha bũrũri ũhote wa kũnyitana na gũthiĩ na mbere. Ambe tũhe kahinda twambe tũkorwo tũgĩthomera, nĩgetha twethomera ithuĩ enyewe rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo na ithuĩ no ithuĩ tũgatua matua. Nyamũ ĩno ĩsapotwo nĩgetha bũrũri wothe ũnyitane. Ningĩ andũ nĩ matige gũtinda makĩringĩrĩrio makerwo nĩ ng'ania ũrendwo, ng'ania nĩwe tũgũthura. Andũ a Kenya nĩ metĩkĩrio mathure mũndũ ũrĩa marenda. Na BBI tũtirĩ na thĩna nayo, ona president itũ no tuge nĩ ekĩte wega, no mekĩre itĩ citũ, macokie nomination citũ, tũcokerio itĩ citũ nĩguo tũhote kwĩrũgamagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hii BBI mimi sijaielewa, maanake hata kuisoma pia sijaisoma. So ningependa inifikie niisome, ndio ikifika hapo wakati wa kupiga kura nielewe vizuri, hata kura yangu isipate kupotea. Aya macio nĩ mawoni kuma mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, Laikipia, Mombatha na Murang'a. Na ngĩthoma mawoni maku kũrĩ kĩũria, kũrũmĩrĩra kĩũria kĩu twagĩkũria, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie na kũrugũrio kwa riboti ya BBI mũthenya wa ũmũthĩ? Hana Gĩthuka ũrauga tuisome polepole kwanza. Haya, we nĩ gũkorwo ũgĩthoma copy yaku. Gatho wa Skylink kuma Olkalau, nĩ tũkũmĩnyita mbaru if only we engage on inclusivity. Let's not sideline maoni ya DP if the aim of BBI ni kurehe kuleta amani na umoja. Haya, kwina Mas wa Mwas wa Mugi kuma Sharagita Agrovet kaunti-inĩ ya Nyandarua, twĩ hamwe sana. Ũrauga nawe ũrekwo ũkĩmĩthome nĩguo ũmĩmenye wega. Thoita wa Ngeshi aka Motherboard na twĩra wĩkũ BBI nĩ kĩ, by the way. Haya, wagĩrĩirwo nĩ gwĩthomera nĩguo ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ, ndũkareke mũndũ ũngĩ akorwo agĩgũtaũrĩra akwĩre nĩ ndũ. Odi kuma Murang'a ba, bado hatujaambiwa kama ni mzuri, bado tunangoja ushauri kutoka kwa Hasla. Macio nĩ mawoni maku. Kwĩna Muthii, aha, kwĩna Mercy Flint ũrauga sisi muache tuisome polepole, hatuna mbio. Aha, kwĩna Kate Rosie, nĩguo mũkauge kana mũrenda mwamenya. Halafu hey, Rosie. Aya, Damiano mwene Maragwa, BBI nĩ irio kana nĩ mbembe? Aca, ĩno nĩ riboti wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthomera, Damiano mwene Maragwa. Na mũndũ ũgwĩtwo Jackso nĩwe mũtwathĩrĩri witũ hwainĩ ũyũ. Ndirakorwo ngĩkũnyitana kana tũkĩnyitana nawe, ndikĩũĩ ũrenda tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩkũ. Na ngĩthiĩ na mbere thome ĩmwe nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria. Aha, kwĩ mũndũ ũrauga Shiroma, we are slow learners, take us slowly. Mũkũheo ihinda mũkorwo mũgĩthomera. Reke tũikĩrie oro hanini, ndirĩkĩtie gũkũnengereria marĩa twatinda tũgĩkũhũngĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkunde maĩ, tũcokererie thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji.